Agiko ni hindi wakoro kenyitania na hivyo turi oguko mwena wa all pageta. Tukiedelea kwari ya uhorowegi ngobe eshia nyama. Aigeni yale mana uga nonyede kumenye uhorowegi hii nyame no yogote turi ya gali. Hii yekora kwa yumete ku. Lili hawa yuwa nyama yumete la ikipi yari. Tamenya goko ni kwekora kwa shomo kete. Nali waha tuina mudogo wetu Ruth, ne? Rose na Rose yiti ayanire ile no haha na haria rugo ndoria wiho ni atiri Rose deda kumenya training ni haswa weri na ngoberi mukanagirwo ha tondu ni njui hari hari ngobe we na cio murokaniru reke njuge ni training ta animal health technician na digital AI that's good ne odoge mirimu kwi murimu wiho ndo wi twecia na wetagwo mudafana ndona cia cia tinuka guku maguru agona ningi ni cia jago itaruta kauruta kaburira cia thie kundu kwina mai maingi kana kindu to kiu tatutarithie muri mujo ko wi muri muriko na ni miri muri ko iko ikigomira ngombe ici cia nyama ketobie no muri mucio gwiciria urari horo wa muri mutwita foot and mouth good muri mucio woko ni beriria kuona tondu tu vaccine ta ngombe cito twice per year na twa vaccinate reke tuge first ona dingi kare amushori atwaonire guko munota guko ni tuge murimo wa ngai wetago east coast fever no wega wito ni tugeragia nitu reduce te fio na minada kuhura minada na guko rutika tuti dipaga tutumagira sprays tucingeragia hau every week tuthia every 7 days niguo tuingeragia ngombe citu munada ini riu tugathi tuga spray na dawa ya nguha dudale wa dikomugwanja so tugakorwo tukinyihia mathina mau ma ngai ma murimu ucio wa ngai mundu angimenya atia ngombe yake ni ndwaru murimu uyu wa ngai ungikora ngombe ikihuhia na hinya fio na ingi ugakora ningi ni raita mata na ni ibete ngai ciothe ari hothe ina ngai ni nyimbu no ngirora o handu okorwo ni rurimi thwa rurimi ni ukora to purchase tutune tuita application icio wakoro guo ucio ni murimu wa ngai na ningi ni uthimaga ni kuri nginya weta ndagitari wa ngombe ni ukana thermometer na thime niguo na riria turagweta uhoro wigi spirit on ndona ngombe cikigeria kuma ciauma cikamba kurugamio ga stage ka mbere cicoka cikaruga ma stage ga keri hi ni ki cikoka cigika ici ngombe cikigira munada ini he mai cikuaga na dawa riu tondu ni guthimitwo hari irimaine ngombe auma leo maana talita igire cia mai leo rita ici igire ci ngothine no ya ngombe so no nginya irugame handu holding area nigetha mai mau ma drain macoke irimaini riku riria na tome na dawa ri no nginya macoke ki irimaini riria niguo na theke guri ekuria gito tukirio guku ungitwara ngombe ta ici ari ngombe cia frisian ri cituikaga nguha yao ni njuru muno hari frisian leo ni nani ngari gwa tiriri inguha ya njoguri igiruma ngobe nori kungithia kana jogu de igwa guti kindu gitari nguha na guti ngweta ngiruma ngobe tondu cikaraga kumwe na nikirona tugici kiria munada ini o every week tondu amenya ruci hamwe na nyamu o nyamu cira ikarania nacio cie na nguha na nguha ici ri no nginya cithambio cieke atia citikarwarie ngobe hihi riria mwatua ku korwo mukihe ngobe cia nyumbegu kana uci nengera ndume ni ku kamuciaga AI kana muci nengeraga ndume hau tukinyetie ri tutiguraga ngobe na nja ni cito ni iria riu twinacio haha riu icio twinacio icio tu upgraded ri nicio riu tuhuthagira guku so nigetha yume twambagia hari mitama o ino icio twinayo guku mitame yo tukamia tukamitwara kirathi kingi twamika selection tukamitwara tukamihe ndume mitama taigana tukamihe tukahe ndume ithatu rio icio ndume ithatu igaikara na mitame yo for the next like kiruta mieri itano after mieri itano nitucikaga nituciroraga ka ciina mahu itago pregnancy diagnosis iria ciothe ciina mahu nitucieheragia hau tugacitwara kundi-inĩ ingĩ tumitaga dry iyo nao ni kuria cietereire gukagia njau riu ciakuhiriria ni kugia njau nituciheragia hau tugacirora ningi kundi-inĩ ingĩ itagwo maternity iyo nao maternity ni harĩa iroragwo wega nigetha ĩgĩkuhĩrĩria ku give birth ina mundu specifically hau uri trained kumenya ati ina all the nursing iria ngombe ĩrenda na iria njau ĩyo ĩrenda
nigetha yaciarwo ko ina thina wa calving agateithereria nigetha kafu yaciarwo akamirora wega akame haka disinfection akamirora kiri navo kitofu ikako disinfection nigetha dikatwe kurwara to tihonu arafu akirora nyina wega na akara kani yoga colostrum tondu ingiaga ningi colostrum iyo tigobe ni ahoma nekumia hau iyo njawe gatweka e sawa ni ona colostrum nyine sawa ni arahota kuongithia njau yake tukame move to another level ya nyina na njau sikaikara si hamwe sikinasagwo riu ni another person ari trained kwa kurora riu ngobe icio sina njau nini na nyina riu yonayo ri oyo aroraga ginya rire tukahakikisha kudio ni yakinya 120 ikinya 120 tukame select tumire hali ya mitama tukariganirwa kame select riu tukaka riu tukapsi select ici riu si 120 oko he ngobe nguru hau kudi niyo tukeheria niguo iyo no tuthinje oko he ngobe iho ina thina ringi ya kuguru ringi hari handu irathire ira guthwa ringi kurathuka kana ringi na njawira tuhendira tuhenja unjega mo kana ko ringi ni rakinya handu ikaruta ringi kage abortion ringi ni ina genetic problem ni getha itwe kiruta abortion kana stillbirth ngobe ori tuweheragia na tuteithagio ni kindu he program tuko nayo itagwo cattle max ne re details ya ngobe kuma yaciarirwo so yo ni tuteithagia kumenya ati ngobe no ituhete nja ucigana na ngobe no ndao ici ituhete ni njega na ci healthy so oko ici njega I healthy ngobe ti nguru ika move to another level so iria 120 ni igucoka thiri ngicuke 102 105 au ci icio tuko take to another level riu tu almost fifth level fifth level no ri tuga ci select bulls idato iria ngobe citu na njau ciayo na manyina tuga ci select ndume idato ici ndume idato tuga ci select tuga ci washiga kando tuga cihe hihi mugiragiriria atia mutikai gukorwo mwe na inbreeding na murimo akorwo na thina ucio wa inbreeding okay nituri kudi ya ndume haria ciko tucita resting bulls icio ndume na ngobe ici ci cattle maxine na nituri parentage yacio so nito e kudi ino ina combination ya ndume ici na ici tuci heaga riu the same my tuge okone brother ciao ringi hena ithe wao tutimacokagiri tuticokagiria riu kudi iyo to siheaga another other bulls iria matari related na ci so iyo program ni tuteithagia muno kumenya inbreeding riu tutieka inbreeding thutha wa ndegwa iria ciarikia gukorwo cigiciarwo ri hihi mukoragwo mugicihakura thutha wa kahinda kaigana atia na hihi ni mucihakuraga twambiriria hau ndume ciothe iria ci kundi-inĩ iyo ringi kundi iyo ina njau igana njau icio ringi 50 ni cia ndume na 50 ni mitama 50 ici cia ndume ri ni tucicastrataga na twikaga open castration guku twacicastrate tugakorwo riu cikauma ndume-inĩ igatwĩkastia o hau gatagatĩ-inĩ ka ndume icio ni kũrĩ iria the best ndume-inĩ icio riu tugacicagũra icio the best okorwo ni ithatũ tugaciritĩri ta ndume no ici ingĩ ciothe tũgacicastrate cigatwĩkastia so ici ciatwĩkastia in the next 3 years nĩcio igakorwo ciĩ citũ cia gũthĩnja population yanyu tũraroreria population ya ng'ombe ta cigana ũguo rĩrĩa ũngĩka mathabu manyu nĩ tuge nĩ kĩndũ hakuhĩ 7,000 atĩa hau rose atũgwetera gũkũ nĩ ta 7,000 na ndikwenda kuongerera tondũ nĩ njũĩ thaa ici tũraria nawe kũrĩ ta 20 kana ta 30 ciakorwo ciaciarwo koguo nĩ njũĩ gũkũ no ciongerereka tondũ thutha wa kahinda gaikaranga nĩguo tũthiaga tũgĩgĩciaragwo hau no tũkwamba gũikĩria no tũgĩcokereria rĩ nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ ũthoko ya ng'ombe ici ĩkoragwo ĩhana atĩa tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ mareyũria niĩ no nyende kũmenya hihi kĩmiti no njũke kũu ngũre nyama hihi nĩ no njũke kũu ngũre ng'ombe wĩra ũyũ nĩ wĩra ingĩambĩrĩria nĩ ũndũ wa ciũria icio ciothe rĩ nĩ tũgũcokerera thutha wa kahinda hatarĩ coho tũhote gũcititĩrithia wega kahora tũtigĩrĩre nĩ twarĩkia na twamenya ndũkae kwehera hau nĩ tũracoka